Akiaria hĩndĩ igongona rĩa kuhumba maabitha gikiro gĩa cadet thũmbĩ cukuru-inĩ wa mathomo ma Mbiraru Lanet kaunti-ini ya Nakuru, President nĩ ateteire ukinyaniru wa mbiraru cia bũrũri. The best of cadet in leadership and command. Ica ikuhi ruhonge rwa Mbiraru nirukoretwo rukigerekwo kabiru harĩ indo iria irahuthika mathomoini na birigiceniini. Uthurimi uria ukite thutha wa riboti ya gĩkuũ kĩa uria wari CDF wa Mbiraru General Francis Ogolla kurekererio. President rĩu akiuga ndereti ĩno ndĩbatie. National prosperity is built on the pillars of peace, good governance, and inclusive development. Our defense forces are key to upholding these values. Their presence ensures stability, attracts investment, and inspires both national and global confidence. President augite ugitiri wa mihaka ya Kenya ni undu utabatie gwikirirwo muhuthia na uguo ateti na atongoria aria marikite ndereti-ini ino ni ugitiri wa bururi maraiga hatikaine. We must be sensitive and keep off matters military in random talk. My administration and myself as Commander-in-Chief will defend by all means possible our military as they guarantee our stability and our development. Na ona gũtuĩka President ndarikĩte kinyi ndereti-inĩ ĩrĩa yatumũrio nĩ CDF General Charles Kahareri na mũrũgamĩrĩri mũnene wao Gacheru Nurdin Haji ĩgiĩ mĩhũyũko ya kuga President abatie gũthiĩ o tiga kũgerera rĩabainĩ kĩwatho. Ndereti ĩrĩa yacemanire na ũteti ũrĩa ũroneka ta ũngĩthiĩ na mbere. Kahareri nĩ augĩte Mbiraru itikwenyenya harĩ kũgitĩra Kenya. On our part, we commit to uphold the constitutional mandate and to contribute to the security and prosperity of our beloved nation and beyond. Igongona rĩa ũmũthĩ oho nĩ rĩandĩkithĩtie kĩambĩrĩria kĩa maabitha cadet marĩ na digiri ya ũgitĩri wa Mbiraru University-inĩ ya National Defense University. President oho nĩ arugũririe thibitarĩ wa Lanet Regional ũrĩa ũrĩ na marĩrĩ 150 na ũrĩa ũtangĩkagĩra motungata ma ICU, dialysis na gũthĩnjwo. Thank you, sir. Iguru wa uguo President ni arugũria kĩgĩna kĩa Ulinzi Prime Health Services Fund rungu rwa ministry ya Mbiraru kĩrĩa ona mũingĩ ũrĩteithĩkaga harĩ kwamũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ cia Mbiraru rungu rwa insurance ya SHA. Kĩgĩna gĩkĩ kĩahĩtũkirio nĩ mbunge mũthia-inĩ wa mwaka wa 2023. These initiatives will enable members of the Defense Forces community to access military referral hospitals through existing insurance schemes, including the Social Health Insurance Fund and the Emergency, Chronic and Critical Illness Fund under the Social Insurance Authority. Andũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.